Rĩrĩa wathiĩ thoko kũgũra irio, wahota gũkorwo wethanaga na iria thaka na irĩ na riri, no nĩguo gĩthũkũma kana itunda rĩkorwo na riri ũyũ, nĩ ndawa ihũragwo nĩguo itikagũmĩrwo nĩ igunyũ. Rĩrĩa warĩa itunda na irio ingĩ hũre na ndawa gũkĩra gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, ndawa ĩyo ĩthiaga gũkira mwĩrĩ na kũhotomia ũgima waku wa mwĩrĩ. Ndawa imwe iria tũrahuhĩra irio citũ ta nyanya, ta mĩciri, ta mboga, igakorwo nĩ irathũkia chromosome kana irathũkia genes, genetics. Cigĩthũkia genetics rĩ, mwana agaciarwo rĩngĩ na rĩngĩ ena defect, ahota gũciarwo atarĩ na ciĩga ciothe ci njega ta ngoro, ta mahũri, ta higo. Ũhoro ũyũ nĩguo ũtũmĩte andũ mathamĩre irio ikũrĩtio itekũhũrwo ndawa. Haha nĩho njamba ĩno ĩtagwo George Ndung'u ĩrokĩra. Atabanagia ũrĩmi wake mwena wa Gĩthũngũri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Arĩ hamwe na gĩkundi kĩa arĩmi angĩ, akũragia irio cia mĩthemba ĩtiganĩte na njĩra ya gũciĩkĩra thumu tu. Tũgĩciria nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũteithie andũ ũhoro mwena-inĩ wa mĩrĩre, nĩgetha tũkorwo tũkĩhota kwĩgirĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ tũracemania nayo kumana na mĩrĩmĩre mĩũru na mĩhũthĩrĩre ya chemicals. Ũrĩmi ũyũ nĩ wanjĩtie kũhĩmbĩrio na gĩkĩro kĩnene nĩ andũ kumana na wagi wa irio ngũrie na njĩra ya kĩmerera mũno makĩria thikũ ici. Mwena wa Karen nĩ kũrĩ thoko ya organic ĩthiagwo o Saturday, ĩkoragwo ĩkĩendia indo icio organic. Twĩna mĩkawa yakoretwo rĩu thaa ici nĩ yanjĩtie gũtwĩtia indo icio organic, tondũ rĩu nginya customers thĩinĩ wa mĩkawa nĩ marathiĩ makaiga mekwenda indo ici ikũrĩtio citegũtũmĩra chemicals. Ona indo iria ciĩkĩragwo irio-inĩ nĩguo igĩe mũcamo mwega to nginya igũrwo nduka. Basil nĩ one of the best andũ mendete mũno na ũkoragwo na mũnungo mwega, ona nĩ ũrugaga nginya neighbor no oke arore nĩkĩ ũraruga nĩ gũkorwo ũkĩnunga wega. Rĩu haha nĩho tũrakiuga handũ ha gũtũmĩra those other chemicals, tũraiga ũkorwo ũkĩruta kuma kwĩ mũgũnda waku. Thĩna wa kũrĩa irio hũre na ndawa ndũthũkagia irio cio nyene tu. Mwona koira ndawa iria ciothe irahuhĩrĩtwo mĩmera, ndawa icio igũkuo nĩ kĩguũ itwarwo rũĩ. Andũ angĩ nao rĩ meciragia atĩ mona tũmaĩ twĩ tũkembu twĩ tũtheru kũrĩa gĩthima-inĩ rĩ, atĩ maĩ macio nĩ mega ma kũnyuo. Aca, nĩ megũkorwo na ndawa, nĩ megũkorwo na chemicals iria cionganio na mafertilizer na indo ingĩ cina gĩko. Ũrĩmi arĩ guo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri, ũhutĩtie andũ othe bũrũri-inĩ na njĩra ya kũgacĩrithia irio na nginya kũrehe mawĩra, no ũngĩaga gũtabanio na njĩra ĩragitĩra na kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, waya gũkorwo ũrĩ kĩhumo kĩa mathĩna ma bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.